Kameme TV. Nehoine mwega na ngakihoka ni wagitidia wega mwiroreri wa Kameme TV ni ithaa ria mohoro Matuuraini tumenye uria bururi wa tinda reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Ngwatanĩro ya Azimio kwagira kiene mekana ya thirikari makiuga ni magacokereria mirurungano muthenya wa gatatu kiumia giukite. Thirikari kwirwo makeni ndikurekereria ringi mirurungano ya guthukangia indo cia muingi na ikuo. Na aciari aria ciana ciao iroragirwo mirurungano-ini ya muthenya wa ira kwerethera kigiriko kiao thutha wa kurwo ni endwa ao. Nitugwikorwo tugikunengereria riboti icio na njira njithiranu hamwe na riboti ingĩ iria tuguthagathageire rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri tũrĩ na Nyambura wa Mucha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Ngwatanĩro ya Azimio ndĩkwĩrorerwo rĩngĩ ĩgĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩracũngĩrĩria njũragano na wanangi wa indo cia Akenya. Ũyũ nĩguo mũrũgamo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ President William Ruto na maabithaa angĩ a thirikari arĩa mehetete kũng'ethanĩra na arĩa maratongoria mĩrũrũngano ĩno. Mũrũgamo ũyũ ũheanĩtwo rĩrĩa andũ matanyihĩire 300 maikĩtio ngono magĩkuruhanio na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Mirurungano ĩrĩa ĩratabanirio muthenya wa ira nĩ ngwatanĩro ya Azimio thĩinĩ wa kaunti itiganĩte ĩrarigĩrĩirie na njũragano, nguraro na ũthũkangia wa indo cia Kenya, ũndũ ũrĩa rĩu thirikari ĩrauga atĩ Azimio nĩ ĩramaikirie twara maitho. Na rĩu thirikari nĩ ĩrũmĩte kĩni ĩkiuga atĩ ũcio nĩguo ũrarĩ mũrũrũngano wa mũthia wa mũthemba ũcio kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na atĩ ciaigana nĩ ciaigana, rĩu nĩ ihinda rĩa kũng'ethanĩra na arĩa maratongoria mĩrũrũngano ĩno. I want to tell my friends, the handshake people, I know you very well. You are orchestrating anarchy in the Republic of Kenya. And let me say now, pahali imefika, sasa ni sawa. It's okay. Sasa wacha sasa tuone vile itakuwa. Sisi ni tunapenda demokrasia, we respect human rights, we respect the constitution. But hakuna serikali yeyote responsible itakubali watu kufanya ile maneno tuliona jana Nairobi. Kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena. Na tutakubali mtu yeyote. Na ule anafikiri ni mchezo ajaribu. Makiaria kũndũ gũtiganĩte, maabithaa ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ matiuma na ũhũthũ wa ciugo magĩkomithia ũteti ũrĩa ũrahũrwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio ũrĩa maugĩte ũrathiĩ mũgarũ na ũrĩa gatiba yarongoreirie wĩgiĩ mĩrũrũngano, na atĩ muoroto wao nĩ gũthinĩkania mĩhang'o ya thirikari. Watu wakilipwa pesa wavunje mali, waharibu barabara, walete maafa, walete fujo. Gharama ya maisha itarudi chini kwa njia gani? Monday they killed 6 people. Jana watu 7. Sasa nimeona anasema tutakuwa Monday, Tuesday na Wednesday. Wanataka kuua watu gapi kila siku ndio watosheke? Hii damu ya Wakenya wanataka ni ya nini? How much blood must you shed, Raila Odinga? Na tutakabiliana na nyinyi, na sasa hawa ambao ni magaidi wa kisiasa
tumemaweka katika kundi moja na wale magaindi wengine. Gukinyiria riu andu matanyihiire 310 maikitio ngono magikuruhanio na mirurungano iyo, na thirikari yugite ndikuguoyohio na guoko kwayo gugutamburuka nginya kuri ikundi iria cirahuthika mirurungano-ini ino, hamwe na ateti ya gikiro kia iguru thiini wa Azimio aria marabanga mirurungano. Upinzani waamue. Mara wanasema tunabaguliwa, mara wanasema hatutaki kufanya kazi na viongozi wengine. So you need to make up your mind. Wote ambao wamehusika lazima tuwashtaki na lazima wahukumiwe wote. Nari njira ya kung'ethanira na mirurungano ino, munini wa president Rigathi Gachagua augite ati riu ni agwitia giikaro gia atongoria a Mount Kenya kwariria atongoria aria maumite Mount Kenya aria marakuruhana na mirurungano. People must get out of the hangover of elections. The elections are behind us. It is now time for leaders to close ranks and work together. For the leaders of this region, the Mount Kenya region, to make a decision on how to deal with these characters now. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari, and we shall not provide you with armed security. Murugamo uyu mweru wa thirikari ukite riria Azimio yugite ndiragwa nginya President William Ruto etikira gucenjia icunjĩ imwe cia watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Nituko tugikunengereria riboti ingi cia muthemba ucio cia kuona uria maundu magitinda thutha wa mirurungano ya muthenya wa ira. No mbere ndayareke twambe tumurike riboti haha. Gikundi kia Shares kambuni-ini ya uguri wa wendia kana uguri na wendia wa migunda ya Embakasi Ranching kana Embakasi Ranch ne mokireire minister wa migunda na mwandiki mukaru ministry-ini no Nixon Koril makiuga ni arahuthirwo ni madirector tene a kambuni ino aria marageria kana maregeire wabici-ini ino na kuhenia President William Ruto iguru rĩgiĩ uheani wa title cia migunda yao muthenya wa keri kiumia giki. Muthenya wa keri kiumia giki, President William Ruto nianĩrĩirie ati ene cia kambuni-ini ya uguri na wendia wa migunda ya Embakasi Ranch nimekuheo title deed ciao niguo kumaninira thĩna ũrĩa makoretwo naguo harĩ ndũgamano ya kambuni ĩno. No ndeto ĩno ndĩhana gũkinya mũthia amu madirector mandĩkithĩtio na wabici ya wandĩkithia wa makambuni wabici-inĩ ya mũnene wa watho matiakuruhanirio makiuga arũgamĩrĩri tene arĩa maregeire wabici-inĩ ni mahĩtithĩtie president na kũmũhe ndeto cia maheni. Arũgamĩrĩri aya arĩa marĩ iratathi-inĩ rĩa wandĩkithia wa makambuni CR2 kuonania nĩ atongoria a kambuni ĩno matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Fidelis Wangari moigĩte nĩ mamakĩte thutha wao kũgĩa na gĩikaro na minister wa mĩgũnda na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno na kũmahe maratathi mao mothe, na thutha ũcio kũigua atĩ president nĩ akaheana title cia kambuni ĩno o matamenyithĩtio. Thina wa Embakasi Ranching urehetwo especially ni andu acio marari hau acio marugaga nio maraheo mandate ya gutuika nio mariheanaga lease icio. Athuri aya na atumia aya magite migunda yao tondu wa andu acio ni mathitangitwo muno kuria kwa DCI. No DCI so far tutiturona ikinya riria oete. Ndronire horo ucio thiini wa social media na media-ini. Ndirona atiriri president ni araheana migunda na nie ri ona ni ndiaoe ati kwina undu tocio rathie na mbere. Na thutha wa amwe yao gutuma thabarĩ guthie kwa president marua mao mahingĩrĩirio ni maabitha a borithi na kuigwa mukawa-ini umwe nginya rĩrĩa president arĩkirie na gwĩthiĩra nĩguo marekereirio. Ndahingĩrwo nĩkĩ? Nĩ niĩ mwene hisa ndĩna shareholder ndĩna certificates ciakwa. Kĩhoto kĩa shareholders arĩa original giothe gĩthũkĩirwo wabici ĩrĩa Rwai ĩrena ma director arĩa maragia maheni mena samana makahana tarima no tima. Fidelis nĩ agathĩrĩirie MCA wa Rwai ũrĩa werire president kĩng'ang'a-inĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno, akiuga president nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua ndeto ĩno na ũritũ nĩguo shareholders matikorwo na indo ciao. Tondu we wiki Kariuki niwe ũraririe ũma ũrĩa ũrũgamĩte thĩinĩ wa Embakasi Ranching, niwe ũratuthũrire maũndũ marĩa mothe marahithĩtwo tondu ũhoro wa mũcemanio ũcio wothe ũrarĩ ũhinga mũtheri. No nĩ kũronanio na president hihi nĩ kũhenio ahenetio, no amenye nĩ kĩrĩa tũtana gĩthweri kuharĩrĩria service. Gũkũ nake Peter Kagwa Wainaina
akiuga nĩ mamakĩtio kuona mũtongoria wa bũrũri akĩhũthĩrwo nĩ arũgamĩrĩri tene arĩa marutirwo wabici-inĩ mwaka-inĩ wa 2019 makĩũria president kũgĩa na gĩikaro na ikundi ici cierĩ nĩguo amenye ũma harĩ ũrĩ makiuga makoretwo magĩthiũrũrũkio kwa ihinda rĩa mĩaka 45. Taito icio iraheanirwo rĩ nĩ null and void. Wa mbere kwĩna cira wa igoti-inĩ na kwoguo rĩ icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkanjwo. Nĩ twendete waganu na nĩ twendare hĩndĩ angĩtĩkĩra athĩni matunywo indo ciao. Marendaga ĩhingwo nĩgetha macoke magayane mĩgũnda ĩyo itũ marahithĩte. Kambuni ĩno ya Embakasi Ranch ĩkoretwo na ndũgamano kwa ihinda rĩa mĩaka 45, ene shares magĩkinyĩra kĩhoto kĩao kũrĩa kwanakorwo na njũragano na ũitangi wa thakame. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Na rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndũgagĩthengie mũtambo, tũrĩ na riboti ingĩ hamwe na riboti ĩno. Arĩa othe marathũkangirie barabara ya expressway nĩ megwethanwo nao na matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa uzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Nenda kurora ganie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria dadijo uresubukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro Matuuraini. Reke twambe tũcokererie harĩ riboti ciĩgĩmainie na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte matiraguoyohio kana nĩ mĩkana ya thirikari na mĩrũrũngano ya Azimio nĩgacokereria gatatũ ga kiumia gĩũkĩte tarĩki 19. Raila aheanĩte mũkana ũyũ oho akĩmenereria borithi arĩa augĩte nĩ marahũthĩkire mũthenya wa ira hamwe na ikundi ingĩ iria itarĩ njĩtĩkĩrĩku kĩwatho
kwagagia ona kũraga arũrũngani. Ihinda-inĩ oro rĩu Azimio nĩ makomithitie gũikio ngono gwa atongoria a Azimio arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau. Mirũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩgacokereria gatatũ ga kiumia gĩũkĩte gũthiĩ na mbere kũregana na mĩtaratara ya thirikari ya President William Ruto ĩgiĩ mateta ma ngwatanĩro ya Azimio. Nĩ uge wa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga agĩcokeria President William Ruto. Lakini tumesema Jumatano ijao tena Kenya yote watajumuika. Kutakuwa na kamkunji ingine Jumatano ijayo. Wapende wasipende. Odinga ambĩrĩirie na kũng'ethera rũhonge rwa borithi rũrĩa kuruhanĩtie na kũnyitanĩra kwagagia arũrũngani gwata gũtabania njũragano. Rĩu akiuga arĩ na riboti ona kũrĩ na borithi arĩa maiyũkĩtio kĩndũrĩrĩ gũtharĩkĩra arũrũngani na akauga gĩkundi gĩkĩ kĩramũkĩra mwerekera kuma kũrĩ makamanda a borithi. Tuliona polisi jambazi ambayo walikuwa maamrishwa kujitokeza kama maadui ya Wakenya. Wakaanza kupigana na Wakenya kwa njia ya kijambazi. Mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau na ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya nĩ amwe ya atongoria arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ngahĩha cia mũthenya wa ira. Ĩndĩ Raila augĩte mabatie kũrekererio hamwe na arũrũngani arĩa maikĩtio ngono. Gũkĩrĩ o ũguo, Raila augĩte mũkana wa kũmũikia ngono we kana atongoria a Azimio ndũramũguoyohia amu kũringana nake gũtirĩ mahĩtia mekĩte. Watu watashikwa, wanataka kuharibu uchumi na kadhalika. Sisi tumesema wazi ya kwamba sisi tutafanya kila kitu kutumia sheria, na wakiona kama wanasema tumefanya maovu, tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Hakuna mtu Kenya hii ambaye iko juu ya sheria, lakini hata Bwana Ruto yenyewe ajue ya kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Anatisha watu kusema ngoja mtaona. Kama unataka kuua sisi sema tata wewe vile vile utakufa tu. Muthenya wa ira gĩkundi kĩa ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ marendekithirie Raila aikio ngono makiuga nĩwe kĩhumo kĩa ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Police pronunciation terming today's demonstration as illegal because there was no notice given is enough reason why Raila Odinga should be taken to court. And like I've said before, if the government of Kenya is unable to protect Kenyans, then we will be asking Kenyans to protect themselves. Ihinda-inĩ o rĩu, Raila nĩ augĩte ngwatanĩro nĩ kũgĩa na ihinda rĩa thikũ 5 rĩa gũcakaya arĩa marakwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ, na oho mambĩrĩrie mũbango wa ũngania wa mbeca kũmathaitĩra. Tangaza siku 5 ya maombolezi kwa wale watu wetu ambao wamekufa na wale ambao wamepata majeraha. Kwa hivyo siku 5 hizo hakuna chochote kitafanyika. Gũkinyĩria rĩu Akenya 7 nĩo maribotetwo gũkua kumana na mĩrũrũngano ya ira. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Bũrũri kwa ihinda rĩrĩ ũratara hathara ya hakuhĩ ciringi bilioni 1 kumana na ũthũkangia wa mabarabara na ceceni itiganĩte cia mũgithi ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩretĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ũũ nĩ kũringana na minista wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen hĩndĩ ya icera rĩake barabara-inĩ ya Expressway na ceceni ya mũgithi ya Embakasi, kũrĩa ehĩtĩte atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra arĩa othe marabangĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ mathitangwo na marĩhĩre hathara ĩyo. Thikũ ĩmwe thutha wa ũthũkangia wa indo itiganĩte ũrĩa ũraumanire na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratindire ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ mũthenya wa ira, maabitha thirikari nĩ marokire gũthũrima gĩkĩro kĩa ũthũkangia ũyũ makĩria barabara-inĩ na ceceni-inĩ ya mũgithi nĩguo gũkũrana gĩkĩro kĩa mũrigo ũrĩa Akenya megũkuithio kumana na ũthũkangia ũyũ. Minista wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen atongoririe maabitha honge itiganĩte cia thirikari harĩ gũthũrima gĩkĩro kĩa ũthũkangia ũrĩa ũrahanĩkĩire barabara ya Expressway makĩria rĩingĩrĩro-inĩ rĩa barabara ĩno mwena wa Syokimau, akiuga ũratigire hathara ya hakuhĩ ciringi milioni 500. Saa hizi tayari mwananchi atalipishwa kwa ile tumepoteza hapa nusu bilioni. Hiyo ni kupunguza gharama ama kuongeza gharama. Mimi ningependa kusema hivi, wanasiasa huko nje, haijalishi kama ni chama gani, kama siasa zenu
zitakuwa ni za kuvunja investments za taifa la Kenya, mutajua kwamba mtakutana na sheria ya Kenya. Gikiro kia uthukangia uria urahanikire barabara ino githiete na mbere kuoneka thiku imwe thutha-ini kuona aruti wira kambuni ya Umoja iria iramataga barabara ino matinda wira-ini magetheria giko kiria kirahurunjirwo barabara-ini ino ni arurungani aria gukinyiria riu 50 ao maikitio ngono magikuruhanio na kunyita itemi hari guthukangia barabara ino. The government of Kenya is going to do everything humanly possible to make sure that we bring all the perpetrators to justice. Fortunately, most of them were captured in camera, in the CCTV cameras that were here. We have the footages. The police have arrested not less than 50 people in relation to the acts that happened here yesterday, but you know we had almost 2,000 people operating from here. Agikomithia mirurungano ya muthenya wa ira Murkomen agwetete gikita giko kia wiki na kwagarara watho akihita ati thirikari ndikuhuruka nginya itigirire ni aikia ngono na thitangi aria othe marabangire mirurungano ino na makiria itigirire ni mathingiririo kuriha hathara iria yothe rahanikire muthenya wa ira. Lakini hatutakubali kwamba Wanjiko aendelee kulipishwa ati ilipe kwa mambo kama haya, ili hali wale ambao walipanga njama hii wanajulikana. Tunawaambia wajitayarishe, wakuwe tayari, wakutane na sisi kotini kwa mambo ya ile wamefanya. Tutahakikisha kwamba njia ya kisheria imehakikisha wao wamelipa kwa mambo ambayo yalitendeka hapa. Iguru rio Murkomen ni aremirwo gutariria gitumi kia hathara ino gukuithio akenyo na thegia barabara ino gukorwo igatirwo insurance. You know, insurance covers certain things and doesn't cover certain things. Yeah? So that is the reason why I don't want to delve into all that conversation, because I don't want also to jeopardize the arguments we are going to make as a ministry to mitigate the amount of money that the people of Kenya will pay. Thutha-ini ucio Murkomen ni acerire ceceni-ini ya mugithia ya Embakasi iria nayo irathukangirio ni arurungani kuria gwetire kwa hamwe hathara mabarabara-ini na ceceni-ini ino ya mugithi ta gukorwo iri hakuhi ciringi bilioni 1. Hathara ya muigana wa ciringi milioni 500 niguo murigo uria Kenya megukuithio kumana na uthukangia wa indo uria urahanikire hindi ya mirurungano ya muthenya wa ira. Guku Minister wa Queen na barabara Kipchumba Murkomen akihita gutigirira aria othe marabangite mirurungano no ni mangethanirwo nao kiwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Harĩ andũ kenda arĩa marakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio muthenya wa ira, ana marakuĩrĩire Mlolongo, Eric Kitengela na ũmwe mwena wa Emali kaunti-inĩ ya Makueni. Brian Mwendo nĩ ũmwe wa arĩa marateire mĩoyo yao, gũkĩrĩkana arahũrirwo rithathi nĩ borithi, na bamĩrĩ yake ĩrĩ na kĩgirĩko kĩingĩ ĩkiuga we ndaranyitĩte itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno, no kwa mũtino mũru aratũngana na gĩkuũ gĩake. Wanangagi wa indo, nguraro hamwe na ikone mamwe ma macũngĩrĩrio ma mĩrũrũngano ya muthenya wa ira, bamĩrĩ cia arĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao gacagaca-inĩ ĩno magĩtigwo na ihoru na kĩgirĩko. Brian Mwendo uria urari na ũkũrũ wa mĩaka 19 nĩ ũmwe wa arĩa mũtũrĩre wake ũratinĩkĩire haha. Nyina wa Brian akĩremwo nĩ gũtaũkwo ũrĩa gĩkuũ kĩa mũriũ kĩrahanĩkire. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ gwake mũciĩ mwena wa Emali, nyina wa Brian augĩte mũriũ ndarekuruhanĩtie na mĩrũrũngano ĩno, nawe araumire nja thutha wa kũigua inegene, na haha ararathwo na rithathi nĩ borithi na gũkua. Nilikuwa na simu ya mamake ananiambia nataka kuongea na simu yangu, hebu mwambie kijana aniletee simu. Nikampikia nikamwambia letee mamako simu, anataka kuongea. Akaja akampa mamake simu, kumba simu akatoka. Alitoka, kuna msichana yangu ametoka mbele, akasimama kwa mlango, na yeye akatoka nyuma, na akamfuata. Msichana akarudi, nikamwambia, nikamuuliza Brian yako wapi? Akaniambia alimwambia arudi, lakini ananiambia anafika pale. Hatukumaliza 5 minutes, tukasikia mlango inakongwa kwa fujo. Mama Brian ameshutiwa. Mtoto wangu nilikuwa nampenda sana. Baba yake alipasi na accident 2014. Na huyo mtoto alikuwa klasi ya 4. Ni mimi nilimulea kila chochote. Brian arari igire thukuru wa University wa Kenyatta, family yake akihoshia mwihoko wao hariwe, gikuũ gĩake rĩu gĩkĩmatiga na ciũria nyingĩ. Akaniuliza, mama, utanisomesha huko Ngoro ama utanitoa huko?
Nikamwambia sawa, nitamsomesha. Mimi hata kulala na njaa, nilikuwa nalala na njaa juu ya watoto wangu. Mimi nataka haki yangu. It was a sharp object that penetrated through, and I cannot ascertain whether it was a gun wound or it was an object. Like I've said, that will be ascertained. That will be demonstrated by probably whoever is going to do. Yeah. Na harĩ andũ ana arĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao mwena wa Mlolongo, Faith Wanjiru mwĩrĩtu wa mĩaka 20 ararĩ ũmwe wao, gũkĩrĩkana Wanjiru onake arakuire thutha wa kũrathwo rithathi nĩ borithi. Ndahinga wĩra ndoka nyũmba ndĩraigua ndinaiganĩra, ndĩrauma ndĩrauga ndathi kũgĩra mwana ũrĩa mũnini cukuru. Ndĩ na hau kĩra nĩguo ndĩrahũrĩirwo thimũ. Ndĩreo naigua ũhoro wa Faith ũrĩa gwathi, ndĩramera aca. Anajira Faith ni atwarwo thibitari, Faith ni ahutwo nĩ rithathi no ni atwarwo thibitari. Ndiramuria atwarwo thibitari. So nikaitwa, nikapanda juu, nikaambiwa Faith ameshutiwa. Arĩ na kĩeha kĩingĩ, nyina wa Wanjiru atarĩirie aramũkĩrire ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mwana wake thutha wa kũhũrĩrwo thimũ, akĩongerera mwari ndararĩ ũmwe wa rũrũngani, ũndũ ũrĩa ũramũtura makĩria. Rũtwo ya haha ũguo kĩande ha mũgongo-inĩ kĩande-inĩ ha kĩanda. Ndarĩ mwana nĩ mwana mwathĩki na mwana mwĩnyihia na ndangĩra ũkararirie. Nĩtũkũhoya thirikari kama maandamano ta maya metherwo suluhisho. Rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi IPOA nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wĩgĩmaine na maabitha a borithi gũkorwo makĩhũthĩra rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Iribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na riboti ya kĩeha mũno na nĩ ĩrabatarania thirikari na mũng'ethanĩro rĩu hagĩe na njĩra ya nĩ atĩa maũndũ marĩa maratetio igũrũ rĩamo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩetherwo kĩhonia nĩguo mĩoyo ya andũ ĩtige kũra na ningĩ indo ciage kwanangwo gũkũ bũrũri-inĩ. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ na wona ciahanda thaa 3 nĩ ũgũkorwo na kanya kangĩ ga kwamũkĩra riboti icio na ingĩ iria tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, raria thayũ. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only